ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maheeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
usiyeshindwa, na taifa letu tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, na taifa letu tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa, kweli wewe ni Mungu usiyeshindwa, Baba usiyeshindwa, kweli usiyeshindwa, wewe ni Mungu wetu usiyeshindwa. Twatea ritwa riaku kigogona kia mana kigogona kia matu-ini. Twambararia ritwa riaku tondu ni ritheru na ni riri hinya Mwathani. Na ritwa riri ritiri hindi rihotagwo muthamaki wa thamaki. Rititoragio ni magerio na rititoragio ni maundu na iundu. Nikio turambararia moko maitu na iguru tumaroretie na kuri we. Tukiuga gutire nduhotagwo kigogona kia ma, tukiuga gutire hinya ungita waku. Tukiuga gutire uhoti ungita waku, ona gutire tha ingita ciaku Mwathani. Gutire thayo ungita waku kigogona kia matu-ini. Ni twagucokeria ngatho na twakwambararia kigogona kia ma. Ni tondu wa gukorwo hamwe na ithuĩ ihinda riu Ngai wa ngai ciothe. Thengio ni presence yaku thiini wa ngoro citu. Thengio ni presence yaku thiini wa meciria maitu. Twakwambararia kigogona kia matu-ini na twagutia muno makiria ma muno. Twagucokeria ngatho na twakwinyihiria ithe witu. Ni tondu wa wega waku no tugi waku Mwathani. Twahoya rutha Baba iguru ria maundu mothe Mwathani. Undu wothe Baba witu ngikika thiini wa kigogona giaku Ngai. Niguo twetia rutha kigogona kia matu-ini. Twetia rutha rwa ngwataniro hamwe na ndungata ciaku iria irokaga Baba gukira rucini tene muthinjiri mwega. Nigetha maigue wega waku na maigue uhoti wa ritwa riaku. Tunyitanire nao mahoya-ini ma rucini muthinjiri mwega. Twagikwambararia twetikia wi hamwe na ithuĩ. Na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mutheru. Twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Amen. Ndungata cia Ngai mwĩ thayo mũrĩega. Jesu akumio. Amen. Ngai nĩ mwega hindi ciothe na hindi ciothe Ngai nĩ mwega. Amen. Ũhonokio wa Ngai nĩ ũtũkinyĩrĩire na ũgatukinyia tha ciake igatukinyĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Tugatĩa Ngai na tukagoca Ngai. Mahinda maya ngatĩa Ngai nĩ tondu waku we kumenyererwo nĩ Ngai ona kuigwo tha-inĩ ciake rũcinĩ rũrũ rweru. Koguo karibuni sana tuthie na mbere na mahoya ma rũcinĩ thiini wa kigogona kia Theophilus Church itura ria Njatha-inĩ. Kuma merigana nĩ njũĩ nĩ ũmenyereirwo nĩ Ngai, ona niĩ nĩ menyereirwo nĩ Ngai. Kuma merigana no njiguĩte kwenda Ngai makĩria ma ũrĩa ndĩramwendete ira. Onawe nĩ njũĩ ũguo noroguo gũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana na kĩrĩkanĩro gĩaku na rwĩmbo rwaku, notebook yaku ona ngacibũ yaku. Na gĩtũmi gĩa ũkorwo na ngacibũ nĩ kĩĩ? Nĩ tondũ nĩ tũĩ wega mũno atĩ handũ hothe hena mwaki hatiagaga ndogo. Hallelujah. Na sana rĩngĩ ndogo nĩ togagĩrĩra maitho makanjia kuruta maĩ. Koguo maĩ mau ndũkũmahura na moko, maĩ mau mekũhurwo nĩ ngacibũ. Na maĩ mangĩaga kuma handũ hena mwaki nĩ harĩ ũrugarĩ. Koguo ngacibũ nĩ ya kũhura ũrugarĩ kana maĩ marĩa mangĩrehwo nĩ ndogo.
riria twi thiini wa kigongona kia Ngai gikoragwo na mwaki. Maandiko thiini wa ibuku ria Thesalonike maigaga tuhoyage tutegutigithiria na tutikanareke mwaki wa Roho Mutheru uhore. Maandiko mangi thiini wa ibuku ikuru makauga tureke mwaki wa kigongona uikare o ugiakanaga, na kuoguo mwaki wa kigongona ugiakanaga hatiagaga ndogo, nayo ndogo yo no tumaga tukuhaniririe na Ngai ithe witu agaturutagira wira uria ekwenda. Rucini rwega, rucini rweru, Ngai amurathime. Ni gwenda tuthie na mbere tuthome maandiko thiini wa ibuku ria Ayubu. Ibuku ria Ayubu, Job, Ayubu siriganitie na Thaburi. Ibuku ria Ayubu ririganitie na ibuku ria Thaburi. Ayubu 33 ni maandiko tui muno twanathomerwo muno. Haleluya, twanathomerwo na ngwihoka nitwakinya hau ndungata cia Ngai. Thaburi Ayubu ni 33 na ndina bata na muraini wa 23 no ni tukwanjia muraini wa 13. Maandiko makaiga atiriri, nitwakinya hau ndungata cia Ngai. Maandiko maraiga atiriri, urakigiana nake niki? Ni undu ati maundu make ona umwe ndaheanaga gitumi kiaguo. We uragiana nake niki na maundu make ndaheanaga gitumi kiaguo? Ngai akenagia mundu uria kwenda gukenia na akarathima mundu uria yamurire. Ngai aiguuragiria o uria ekwenda, na kuoguo ti hinda ritu ria kugiana na Ngai. Niki menya ugiane na Ngai tondu ugutigwo na nguraro. Haleluya, wagiana na Ngai ugutigwo na nguraro. Urakigiana nake niki? Haleluya, ni undu wa gutengerio ni maundu na iundu. Tiga kugiana na Ngai, ndugatigwo na nguraro thiini waku. Maandiko makoiga atiriri, verse 14, amukwaria Murungu ni aragia rimwe. Eni ona ria keri andu mangiaga kurumbuia. Ngai ndagukiragira uguo, na nikio rorio uragiana nake niki? Na haha tukamenya ni Ayubu weragwo, na Ayubu ndari kuo, ithue ni ithue tui kuo. Ati Murungu ni aragia ria mbere, eni ona ria keri andu maga kurumbuia. Ngai ni akuririkanagia, Roho wa Ngai ni ugucokagirira undu, tondu Ngai ndenda ugiane nake, tondu ni wogutigwo na nguraro. Maandiko makoiga atiriri, 15, ni kiroto-ini kioneki-ini gia utuku andu magwatwo ni toro munene, hindi yo makomete uriri. Nirio ahinguraga andu matu, na utaro uria matarwo akawikira ruri. Ngai ni agutumanagira, ni andumanagira riria ngomete toro munene, akagera njira ya kiroto, njira ya kioneki, na uhoro ucio utaritwo naguo akawikira ruri. Ukamenya haha ni Ngai wanyumirira ti mundu, na haha no tuge uguo tuge tiroto ciothe ciumanaga na Ngai. No maandiko makiaria mararia Murungu ni aragia
ria mbere na ria keri andu maga kurumbuia no ungigia na roho wa Ngai urumbuie rita ria mbere ni rikuiganite utaro ria waheo kana ratarwo naguo Ngai awikire ruri na awikira ruri ugathie na mbere gutari kugiana uhoro-ini wa witikio no uhoro-ini wa uhonokio. Hallelujah. Ni kuri iroto ingi ci thiini wa ibuku ria Koherethu. Iroto ici ci thiini wa ibuku ria Koherethu ciugaga atiriri ati uingi wa mihango ni utumaga mundu arote. Koguo maundu maria watinda ukigiana namo ukarota. Wagiana tondu watinda ugiciria o uru iguru ria ndungata cia Ngai uria watinda ukigiana ukarota ugakiona yo Pastor Lucy. Hallelujah. Na ndiraheana ngerekano nanie na ti uguo kuri ukona mihango iria watinda nayo ukarota ati Pastor Lucy ageka uguo na ni mihango iria watinda nayo na ibuku thiini wa Koherethu uingi wa mihango ni utumaga mundu arote. Ukaima hau nie ndi munabii ndotaga no ria ndarota gukauma ona gutire nganja kana gatithio no nduyu ndanjirie ndi munini ona mami witu ni ahuraga ni kurota iroto na ikoima ta Makai uyu mutungatiri ni tureganei nake uyu ndareka maundu maria magi nie munabii ni ndirarotire na ni uingi wa mihango. Hallelujah. Tuhurithitie kanithai ni iroto cia uingi wa mihango turumithitie ndungata cia Ngai ni iroto cia uingi wa mihango tutuire macira ni iroto cia uingi wa mihango no Ngai ruciaro ndetigaga atari muira. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo kiugo no gikwario na mahoya no mekuhoywo. Damu ya Yesu Kristo itoragia maundu mothe. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo. Koguo uingi wa mihango gatuma andu marote makahurithia kanitha wa Ngai. Mundu tarari na uru mundu ranyitagirira kanitha mundu rari gitugi kiega agoka kerwo no ndirarotire atumia acio kana ndirarotire mutungatiri aki ena ndundu ya gugukirira oria urakirotire gutiramakania. Ukahurithia kanitha ugathogothania kanitha kuria waimire noguo watigire wathogothania atungatiri othe na itugi cia kanitha na nduri mutungatiri ugithogothania ukahurithania ugatuma ngoro cia ndungata cia Ngai ikue yani ciage hinya. Ona kuria urarigiriirie noguo turite wikite ona kuria uri thaici noguo ureka. Tiga maundu maingi ni undu wa uingi wa mihango garurira tondu igerio riu watura ricokeraga ndugukira gikiro-ini kiu uri. Koguo Ngai ni aragia na iroto na njira imwe na akaria ringi andu magakurumbuia. Ndungata cia Ngai kei turumbuie riria mwathani aratwariria. 17 na aria muroka mukiingiraga twi thiini wa ibuku ria Ayubu 33 na twi muraini wa 17 twambia muraini wa 13 nigetha atigithie mundu rithugunda riria ethugundite na athiikiririe mundu mwitio
atigane naguo. Mathugunda nĩ maingĩ nĩkĩo Ngai aumagĩrĩra andũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etoro mũnene ũtukũ nĩgetha Ngai athiĩkĩrĩrie mwĩtĩo ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa mũndũ kana ũrĩa athugundaga nĩgetha athiĩkĩrĩrio nĩ rwario rwa Ngai atigane na mwĩtĩo ũcio. Haleluya. Ngwĩhoka nĩ tũrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha mwĩtĩo ũrĩa ũkũragĩrĩra thĩinĩ wa mũndũ wa kwĩona kana kwĩigua tarĩwe mũndũ kũrĩ andũ arĩa angĩ ti andũ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ araũthiĩkĩrĩria na ũndũ wa iroto na cioneki hĩndĩ ĩrĩa andũ makomete toro mũnene. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ verse 18, agakĩriĩrana roho wake na irima. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa kũrathiĩ ũguo roho wa mũndũ ũkoragwo kuhanĩrĩirie na irima na gũtindirũka no kũgwa irima. Ngai nĩ atwendete tondũ nĩ ariĩranaga na maroho maitũ nĩgetha matigatonye irima. Mũmenye ũhoro wa mwĩtĩo nĩ tũthomaga wega biũ thĩinĩ wa Marakinya ũrĩa andũ arĩa etĩi magekwo na ũrĩa megwĩkwo, na kwoguo Ngai atwaragĩrio mũthenya na ithaa na ndagĩka agĩthiĩkĩrĩria mwĩtĩo nĩgetha tũtigane naguo. We nĩ kamwĩtĩo karĩkũ wĩnako mũrata wa Ngai? Ndũtigane nako, Ngai akũrathime. Ndũtigane na mwĩtĩo ũcio nĩgetha roho waku ũtigithũkanio na irima, tondũ irima ti mwago kũrĩ. Irima nĩ kũgwa mũndũ agũaga, wahĩtia gũkua ũkaunĩkanga mahĩndĩ. Haleluya. Na no gũkũgĩa nditimũrano ũgĩcaria agũkũruta, tondũ ona no wage hangĩkorwo irima rĩu rĩ handũ hatarahĩtũkĩra andũ. Kwoguo reke twĩtĩkĩre tũthiĩkĩrĩrio na tũtigithanio roho witũ na irima. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makaiga atĩrĩrĩ, akagiria muoyo wake ũkaninwo nĩ njomo. Njomo nĩ rũhiũ rwa njora, kwoguo Ngai no araiguĩra muoyo ũyũ tha, na nĩkĩo wanagĩrĩrwo o rũcinĩ, nĩkĩo waragĩrio rũcinĩ na o hwainĩ o mũthenya nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ muoyo waku nĩ ũrĩ bata, muoyo waku nĩ wa goro, nĩguo ũrariĩranwo naguo nĩ kiugo kĩa Ngai nĩgetha wũikare raini-inĩ ĩrĩa wagĩrĩire. Ndũkae kũninwo nĩ njomo kana ũndũ ũrĩa ũngĩcomoka wĩyumĩrie ũke ũkũnine o ũguo, nĩ tondũ wa ũrimũ. Maandĩko nĩguo moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, ũrakĩnina nĩkĩ? Nĩ tondũ wa ũrimũ waku kũneneha. 19, hĩndĩ ĩyo mũndũ akaherithio na ruo rũrĩrĩ, agaikara o agĩatagio nĩ mahĩndĩ matangĩtigithĩria. Haleluya. Wanadada, haha maandĩko magĩthomwo ũhoro wa mahĩndĩ, nĩ mũramenya ũrĩa mahĩndĩ matagia mũndũ mategũtigithĩria. Kwoguo hau tũkĩigua ũguo nĩ tũraigua karuo kau, ta ũrĩa mũndũ wanagĩa kana angĩona mũndũ ũngĩ akĩrũmwo nĩgetha kana goke aiguaga ruo rũu o ũrĩa aiguĩte ona ngoro wagĩte kana mĩaka 50. Acũcũ aitũ nĩ mũkĩrire, nĩ muonire wa kũmũhingũrĩra karavishoni. Mwĩ thayũ, ũmũthĩ twĩna inyuĩ mũno. Haleluya. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai. Maandĩko makaiga atĩrĩ, o kinya ngoro yake ĩgathũra irio, roho wake ũgagĩthũra ona kandũ karĩa ka ũthuro. Atĩ niĩ itarĩte tũmĩkorogo. Kawagĩcheza we. Niĩ itarĩte tũmĩkorogo ndiguaga hata atĩ tũmĩkorogo. Niĩ itarĩte thambutha. Niĩ itarĩte nyama ya mũtwe wa mbũri ya rũrĩmĩ. Niĩ ndigua kandũ ka ũthuro. Na niĩ reke ngwĩre nyendete kamũcere kwanza gena minji. Kawagĩthaka we. Kandũ ka ũthuro
niĩ naniĩ nyendete nyama. Nĩ wona nyama ya kĩero-inĩ kĩa mbũri ĩhakwo ũũkĩ ĩcoke ĩrugwo wega ĩcinwo wega kawa gĩthaka. Niĩ yo no ĩtũme onokorwo kuma gwa kanitha ndĩre kandũ ka ũthuro nginya ngorwo ĩkaigua ndĩrenda kau ka ũthuro. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, verse 21, nyama cia mwĩrĩ wake nĩ ihwererekagĩra ikaya gũthira, na mahĩndĩ make marĩa mataronagwo makoimĩra. Haleluya. Ndungata cia Ngai no mũraigua? Mahĩndĩ marĩa mataronekaga makambia kumĩra. Na mana ndĩ mũhĩnju angĩkorwo nĩ ihĩndĩ rĩrĩ rĩroneka rĩrĩ warĩhutia ũguo nginya ũkaigua mahĩndĩ makanjia kuoneka marĩa mataronekaga. Maandĩko magathiĩ na mbere, ĩni roho wake ũkaya gũkuhĩrĩria irima, muoyo wake ũgagĩthengerera harĩ arĩa maninanaga. Ĩni na maũndũ maya tũkĩmathoma kana tũkĩmaria, mũndũ wothe wĩ rũgendo-inĩ rwa mũgendi ndikwĩhoka he mũndũ ũtakinyĩte hau kĩroho-inĩ nginya kĩmwĩrĩ-inĩ, nĩ tondũ wa harĩa tumĩte na kũrĩa twanoima. Ũgakora nginya mahĩndĩ mareyatia memo moiki nĩ ũrĩa ũhacirwo nĩ maũndũ. Ciringi ĩrakuoneka oma ĩkora, ihĩndĩ rĩrĩa rĩtaronekaga rĩkanjia kuoneka, tondũ nĩ wanjia nginya rĩu kwambia hakuhĩ kũhoya gĩa kũrĩa. Haleluya. Roho waku ũkahwererekerwo werekeire o irima-inĩ, ndũrĩ mũratoro onoro na andũ othe ta marakuona. Ũgakorwo maũndũ maku mothe gũtirĩ ona ũndũ ona ũmwe mwega. Ũrathiĩ nginya ũgĩthiĩ na njĩra ũguo ũkonaga nginya nyamũ cia gĩthaka-inĩ ta irona ũrĩa ũhana, nĩ ũrĩa ũkinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩrĩ. Muoyo waku ũgakorwo ndũrĩ na thayũ. Gũtirĩ maũndĩko maya magĩthomwo gũtirĩ mũndũ ũtakinyĩte hau. Haleluya. We nĩ ũkinyĩte hau? Gũtirĩ mũndũ ũtakinyĩte hau. Rekei tũthiĩ na mbere tũigue maandĩko thĩinĩ wa verse 23. Na hau nĩho ndĩmwĩrire gĩthomo gitũ kĩrĩ, na nĩ gũcokera tondũ nĩ maũndũ twanathoma mũno, twanathomithio. Gwakorwo kũrĩ mũraika arekeirio mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire rĩ. Haleluya. Gwakorwo kũrĩ mũraika arekeirio, tondũ Ngai ona akumĩrĩra na kĩroto, akumĩrĩra na kĩoneki, akwarĩrio na waga kũrũmbũiya. Gwakorwo kũrĩ na mũraika arekeirio mũtaũranĩri ũrĩa ũmwe wa arĩa ngiri wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire rĩ. Ngai nĩ arekagĩria mũndũ mũraika, tondũ nĩ kũrĩ na ũrũngĩrĩru ũrĩa ũkwagĩrĩire njĩra-inĩ ĩno ya ũhonokio. Kwĩna ũrũngĩrĩru ũrĩa ũkwagĩrĩire wĩtĩkio-inĩ, kwĩna ũrũngĩrĩru ũrĩa ũkwagĩrĩire nginya gwaku mũciĩ, tondũ tũrahunjia gwitũ mĩciĩ ona ciĩko citarĩ ho, ona ciugo citarĩ ho. Tũrahunjia nginya matũũra-inĩ, tũhunjie nginya kanitha-inĩ. Ũrũngĩrĩru ũrĩa ũkwagĩrĩire nĩ gũikarania na andũ othe mũiguanĩte. Ũrũngĩrĩru ũrĩa ũkwagĩrĩire nĩ ona waikio kara ritho. Haleluya. Ũgakorwo na maandĩko marĩa me thĩinĩ wa Mika maugaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrokĩrĩra mwana wa Ngai kana mwamũre wa Ngai, nĩ ta kũhutia kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho, na nĩ ritho rĩa rĩthithi na rĩruo, koguo Ngai ndangĩtĩkĩra ũmũhutie kĩũma gĩake. Mũrata wa Ngai, nĩ maita wa maigana wanarũgama ũgokĩrĩra mwamũre wa Ngai, ũkanjia kuona ũrĩa na mahĩtia, ũkanjia kuona ũrĩa areka ũrĩa gũtagĩrĩire. Nĩ maita maigana na nĩ kĩũma kĩa Ngai kĩa ritho ũrahutia. Ũragiana na Ngai nĩkĩ? Ndũtigane na Ngai.
na nĩ ũgũtigwo na nguraro mũrata wa Ngai. Menyogiane na Ngai, nĩ ũgũtigwo na nguraro, ĩkirĩre Ngai arute wĩra. Arĩkie oya ciugo ciake ũthime, arĩa me hekarũ thĩinĩ, menyerera ndũgathime itheri. Tiga kũgiana na Ngai, nĩ ũgũtigwo na nguraro. Reke tũigue verse 24. Hĩndĩ ĩyo akamũkinyĩria wega wake akoiga, ũyũ nĩ ũhoro Nga, ndagatuĩka wa kũharũrũka irima, nĩ nyonete kĩmũkũũri. Mũraika ũrĩa Ngai atũmagĩra ndungata ciake, ona marĩ athingu kana matarĩ athingu, ona marĩ ehia kana marĩ ega. Mũraika ũrĩa Ngai atũmagĩra ndungata ciake, tondũ ena araika ngiri citangĩgereka, oyaga o ũmwe tu kati ya acio ngiri. Agwakorwo kũrĩ mũraika rekeirio mũtaũranĩri ũmwe wa arĩa ngiri, wa kuonia mũndũ ũrũngĩrĩru ũrĩa ũmwagĩrĩire. Ũcio akamũkinyĩria wega wake, akoiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro Nga, nĩ nyonete kĩmũkũũri. Nĩ gĩkeno kĩega atĩa na nĩ ũhoro mwega atĩa, igũrũ rĩkĩaria igũrũ rĩaku we ũreyona ũtarĩ kĩene, we ũreyona nginya nĩ watiganirie wĩra wa Ngai nĩ kugĩrĩrio nĩ andũ. We ũrauga ona ndũngĩenda gũtungata, ona ndũngĩenda kũigua ũhonokio hakuhĩ nawe nĩ tondũ wa andũ. Nĩ gĩkeno kĩhana atĩa igũrũ rĩkiuga atĩ nĩrĩonete gĩkũũri gĩa gũgũkũũra, atĩ ũyũ rĩ nĩ ũhoro Nga, nĩ nyonete kĩmũkũũri. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, kwĩna gĩkũũri kĩrĩa Ngai akuoneire tha-inĩ ciake. Na gĩkũũri gĩkĩ rĩ, we Ngai nowe ũĩ nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ, nĩ haku woe gĩkũũri kĩrĩa Ngai akuoneire. Ũyũ nĩ ũhoro Nga, nĩ tondũ nĩ nyonete kĩmũkũũri, nakĩo kĩmũkũũri kĩrĩa Ngai arekereirie nĩ tondũ wakwa. Nĩ mũrango ũrĩa ũtũũraga wĩ mũhinge, gĩkũũri gĩkĩ gĩkahingũrĩra. Nĩ handũ ndanaremwo nĩ gũkinya, gĩkũũri gĩkĩ gĩkahingũrĩra. Nĩ mũrimũ wa ndũrĩrĩra mĩaka nenda rudi, ndũraga nyuaga ndawa, ndũraga njaragia na ndionaga kĩhonia. Gĩkũũri gĩkĩ igũrũ rĩrakuonera rĩ, nĩ kĩrĩkũ na nĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Mũrata wa Ngai na mwendwa wa Ngai, haha gĩkũũri ti gitũ, haha kiugo kĩa ũmũthĩ ti gitũ, kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ gĩakwa. Mũraika ũyũ mũtaũranĩri ũrĩa wa arĩa ngiri araiga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro Nga, roho wake ndũkae kũharũrũka irima, nĩ nyonete kĩmũkũũri. Na kuoguo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ kwanjia gũthingata gĩkũũri gĩkĩ kĩonekete kuma matu-inĩ, nĩ tondũ wa muoyo waku we mwenyewe, nĩ tondũ wa muoyo wakwa niĩ mwenyewe. Nĩ njĩra ya na ndururĩra ndatua gũthiĩ ngarigĩrĩrwo nĩ mbere kana nĩ thutha, nĩ mwena kana nĩ mwena. Kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ woneirwo gĩkũũri, nakĩo gĩkũũri gĩkĩ rĩ kĩrohingũra mĩrango yothe ĩrĩa ĩtũũraga ĩhingĩtwo. Gĩkũũri gĩkĩ rĩ kĩrogũtaũra ũrĩa ũtũũraga kĩriga thĩinĩ waku. Gĩkũũri gĩkĩ rĩ kĩrwarĩrio thĩnjĩri ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku ũtheri, ũthiage na ũtheri ũkĩmũrĩkagĩra andũ a Ngai, tondũ ũcio nĩguo wendo wa Ngai. Haleluya. Maandĩko magathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ 25, hĩndĩ ĩyo nyama cia mwĩrĩ wake igagĩthĩha kũrĩ cia mwana, agagĩcokererwo nĩ matukũ marĩa ma ũnini. Ahoyaga Ngai nake agatuĩka wa kũmũiguĩra wega. Ũthiũ wa Ngai awĩrorera, nĩ gũkena akenaga, nake rĩ agatũma mũndũ ta ũcio acokwo nĩ ũthingu wake. Tiga kũmaka nĩ ndoro ĩrĩa ũhakĩtwo kana wĩhakĩte, ma nĩ atĩ Ngai nĩ akwamũrire na ndakericũkwo gũkwamũra.
Ngai ndagarũrũkaga na ndericũkagwo. Ngai nĩ gũkokaga ihinda na ithaa rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tiga gũtigana na wĩra wa Ngai, thiĩ na mbere na wĩra wa Ngai. Hinga maitho, hinga matũ, ndũkae kũigua mĩgambo ya gũgũcokia na thutha, tondũ roho waku nĩ watigithũkanio na irima rĩrĩa ũrerekeire gũthiĩ. Na ũmenye irima no ũgwe, ũkue, ũthikwo, na irima no unĩkange ũtũũre wĩkĩonje. Haleluya! Koguo reke tũthingatanie na ũkũria ũyũ Ngai witũ aratwarĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ 27, nĩ kũinainaga mbere ya andũ arĩa angĩ, akoiga atĩrĩ, niĩ nĩndahĩtirie ũhoro ũrĩa mwerekeru-rĩ, ngĩwagania, na ũũru ũcio ndigana kũwĩrĩhĩrio. Ndahĩtirie ũhoro, ngĩwagania, tondũ rĩrĩa ndaugĩrĩirio nĩ andũ, rĩrĩa ndorotirwo, ona nĩ ndaugire ona gũtirĩ ũhonokio, ona nĩ ndaigire gũtungata Ngai nĩ tũhũ, ũhoro ũkĩwagania, Ngai ndaigana gũkwĩrĩhĩria. Haleluya! Na haha waganu ũrĩa wothe twaganĩtie kiugo kĩa Ngai, njĩra-inĩ iria tũgeraga citagĩrĩire, rekei tũtigane nacio, tũrũmĩrĩre njĩra ya Ngai, tondũ kiugo nĩ atĩ nĩ tuoneirwo kĩndũ gĩa gũtũkũra. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũkũra kũrĩte roho wakwa, ndũgatonye irima, muoyo wakwa ũgĩtũre o wonaga ũtheri. One maũndũ macio mothe Mũrungu nĩ ekaga kerĩ ona gatatũ, ageka mũndũ ũguo. Angĩkorwo Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ-rĩ, nĩ arakũhe ihinda rĩa mbere, agakũhe rĩa kerĩ, agakũhe rĩa gatatũ-rĩ, we wahonoka, wanjia kanitha, athuri a kanitha manjia gũgũkĩrĩra, wakua ngoro, watigania ng'ondu cia Ngai nĩ tondũ wa andũ. Ngai nĩ aheanaga ihinda rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ. Haleluya! Koguo reke twĩtĩkĩre mahinda maya ma Ngai, tondũ nĩwe tuoneire gĩtũkũri. 30, nĩguo ahũndũre roho wake ume irima-inĩ, atheragĩrwo nĩ ũtheri ũrĩa wonagwo nĩ arĩa marĩ muoyo. Tondũ mũndũ ithuĩ twĩ muoyo, na mũndũ muoyo, na no ũkorwo ũkuĩte wĩ muoyo. Ũkonaga rĩrĩa kũrĩ ũtheri nĩguo kwĩna nduma, ũkonaga rĩrĩa kwĩna nduma nĩ tarĩ guo kwĩna ũtheri. Haleluya! Hĩndĩ ĩno Ngai agũtũmanĩra, nĩ wonaga ũtheri ũrĩa wonagwo nĩ arĩa marĩ muoyo, tondũ arĩa makuĩte marĩ ũkiri-inĩ, kũu nĩ nduma, gũtirĩ wĩcirio, gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo. Maandĩko nĩguo moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, Ngai akũhe ihinda rĩngĩ, nĩ ũtheragĩrwo nĩ ũtheri, na ũkawona wĩ ũtheri real, tondũ nĩ ũgereirio mwaki-inĩ na nĩ ũgereirio magerio-inĩ. Rekei ndungata cia Ngai twĩtirie, tũtigatorio nĩ magerio, no tũtoragie magerio nĩ tondũ wa Ngai. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, thikagĩrĩria we Ayubu, ũkaigua ũhoro wakwa wĩkirĩre, niĩ njaragie. Thikagĩrĩria wĩkirĩre, Ngai aragie, tondũ nowe ũragũkũra. Ona ũgĩthiĩ tũcĩra-inĩ tũu tuothe no akũĩ na no arakuona. Koguo tigana na tuo. Oya maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 139, ngũthiĩ na kũnjũranwo na Ngai. Haleluya! Ndathiĩ mbĩrĩra-inĩ kũu nĩ kuarĩ, ndathiĩ mĩkuru-inĩ kũu nĩ kuarĩ, ndathiĩ nduma-inĩ kũu nĩ kuarĩ, ngũthiĩ na kũnjũranwo na Ngai. Ngai menyithia njĩra ciaku. Haleluya! Tondũ Ngai aiyũrĩte kũndũ guothe guothe, nena bata na muoyo waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akorwo wĩna ũndũ wa kuga njokeria, aria, amu ũrĩa ngwenda no gũtuĩke atĩ wĩ mũthingu. Na akorwo ndũrĩ naguo, no agũthikĩrĩrie.
we ekirere nie ngorute ũgĩ. Hallelujah. Ekirere mũrata wa Ngai, Ngai akũrute ũgĩ, tondũ wagĩa na ũgĩ na wagĩa na ũmenyi nĩ ũrĩhotaga kũrũgama mbere-inĩ yake, nĩ ũrĩhotaga kũrũgama nja-inĩ ciake wĩna hinya, wĩna ũhoti na wĩna ũcamba. Na kuoguo ngacokeria Ngai ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gwĩciria ũhoro wa kĩgongona kĩa Ngai, tondũ nĩ twarĩirio ũhoro wa kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ kũhĩtũkĩra ndungata ya Ngai mũthĩnjĩri Bishop John Gĩthirĩ, tondũ nĩwe tũkĩrĩ nake ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ atwarĩirie ciugo cia ũmenyi na agatwaragĩria o mũthenya. Na kuoguo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai kũrekererio kũrĩa kũrekereirio ũgĩ na ũtheri ũrĩa wĩ wĩra-inĩ ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno nĩ ũtheri wa kuonerwo kĩrĩa gĩa gũtũkũra, kĩndũ kĩrĩa kĩratũkũra. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa tha ciake, ona nĩ tondũ wa hinya wake. Na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ ngahoya na ngerirĩria tũthingatanie na gĩkũri kĩu Roho wa Ngai araria ũhoro wakĩo, nĩgetha tũkĩone tondũ kĩraima igũrũ gĩtiraima kwĩ mũndũ. Ũkũri ũyũ ũtũtigithũkanie na maũndũ marĩa matũraga matũgĩtagĩra hinya, marĩa matũmaga twage hinya wa gũthiĩ na mbere na Ngai. Nĩ kũbatarĩte ũhoro wa gĩkũri gĩkĩ tũgĩe na hinya gũkĩra mbere, twarie cia Ngai. Hallelujah. Ngwaria ma Jesu mũnene wa nene, mũtheru wa theru tene ona tene, oigire nĩwe njĩra ma muoyo mũrango, twarie ma Jesu makĩria. Hallelujah. Twarie ma Jesu makĩria, twarie ta tũtakaria rũciũ, tũhoe ta tũtakahoya rũciũ, tũine ta tũtakaina rũciũ, tũtungate ta tũgatagatuungata rũciũ, tondũ nĩ tuoneirwo gĩkũri. Hallelujah. Wewe muonere gĩkũri, niĩ ndĩmuonere gĩkũri, na nĩ ngũthingata gĩkũri kĩu kĩrĩa Ngai anyoneire, nĩgetha maũndũ makwa maikare ũrĩa kwagĩrĩire. Na ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo tũgũthiĩ tũkĩonaga riri wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Kiugo nĩ gĩatwĩrĩra wega atĩ nyama cia mũndũ igwĩthĩha ta cia kana, roho wake ũkariĩranwo nĩ irima, agatiga kũharũrũkio irima, gĩkuũ gĩkaraihĩrĩria, tondũ nĩ Ngai wĩ wĩra-inĩ, na mau nĩmo merirĩria ma njĩra ya Ngai na ma ciana cia Ngai. Ngai amũrathime mũno makĩria. Ngakena nĩ tondũ wa wega wake, ngakena nĩ tondũ wa hinya wake, ngakena nĩ tondũ wa ũhoti wake. Rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũmũtambũra inyuĩ acũcũ na aguka, na gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma ndĩmũtambũre mũno makĩria ma mũno nĩ tondũ gũkinyia mĩaka ĩyo mũkinyĩtie mũtegũthiĩ ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, mũgetiria matukũ macio na mũgetiria maũndũ. Nĩ kũrĩ gĩkũri muoneirwo nĩ Ngai, na nĩ kũrĩ ũndũ mwĩraga Ngai na akaigua. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ihoya, tondũ nĩ njũĩ nĩ mũthikagĩrĩria. Ndĩrakĩmuona mũthikagĩrĩria, na rĩngĩ tũkĩhoya hakuhĩ mũnyite karavĩconi, mũrehaga moko karavĩconi-inĩ. Tũgakena nĩ tondũ wanyu, tondũ nĩ mũtũmaga wĩra ũyũ ũrũgame. Cũcũ, guka, mũrĩega, mũrĩ a bata, mũrĩ a goro, ndĩrenda kũmũhe wĩra. Mũhoe na tũgĩthiĩ na mbere na mahoya. Mwahota kuoya guoko muoe. Guka, mũhoere kanitha wa Ngai, tondũ nĩ mũraũthikĩrĩria mũrĩ o ũrĩrĩ. Ni ndakĩona nĩ waikara thĩ. Ikara thĩ ũrute wĩra. Ũmũthĩ wĩra nĩ waku guka. Cũcũ wĩra nĩ waku. Hoya atĩrĩrĩ, waremwo nĩ kuga Theophilus-rĩ, mũtungatĩri Njoki nĩ akũhe rũtha. Uga Ngai
rathima Theophilo woete guoko gwaku tu na iguru kirathimo kiu ni kiiganu uhoere Theophilo na ugihoera Theophilo ri waremwo ni kuga na muthinjiri Ngai waremwo ni kuga John Githiri Nding'ori uge atiriri Johana Githiri mugwete mwite Johana Githiri gweta ritwa riake ihoya-ini muhoere utagithiaga kanitha guka na cucu ndirakiona nduthiaga no thomaga gaka ga Salvation-ini na githe ndurathimagwo ni ndagikuhe ihoya hoera Johana Githiri no hoere Theophilo na no gukugia na utiganu. Ngai amurathime muri agoro na muri afata anake na iretu ona inywe muri agoro muri afata tutwaranaga na inywe karugendo kega ona na athuri aya a kuigananiria ona atumia aya kuigananiria young parents muri agoro muri afata. Ngai amurathime amwike maundu mega na maundu ma utugi tugithie na mbere na mahoya. Ngai amurathime. Sisi wana wako tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Sisi wana wako tunakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, kweli usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa, kweli usiyeshindwa. Baba usiyeshindwa, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru, tunakuinua, tunakuabudu asubuhi ya leo. Amen. Hakika tunasema wewe ni Mungu usiyeshindwa Jehova. Amen. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mwenye uweza Mfalme. Amen. Pokea sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Bwana. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni mweza wa yote Bwana. Hakuna jambo lililogumu kwako Mfalme mwema. Tunaliinua jina lako asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako Mfalme mwema. Jina lako lina nguvu, jina lako lina uweza. Hakuna jina kama lako Mfalme wa amani. Mbinguni hata humu duniani ni jina lako tu Baba lina nguvu na uweza wote Bwana. Asanteni kwa sababu ya ukuu wako asubuhi ya leo Mfalme. Asanteni kwa sababu ya wema wako Mungu wetu na Baba yetu. Tunakushukuru Baba ni kwa maana umekuwa Mungu pamoja nasi Mfalme mwema. Usiku kucha umekaa nasi Bwana, umetulinda, umetuzingira na uzingira wa damu ya Yesu Kristo. Tumeona uwepo wako ukiwa pamoja nasi Mfalme mwema. Asante Mfalme ni kwa sababu hata ya siku njema ambayo umeifanya asubuhi njema Bwana. Tunakupa sifa zote na utukufu wote ni wako asubuhi ya leo Bwana. Asubuhi ya leo Bwana tunajiachilia mikononi mwako Mfalme.
tukisema ya kwamba Baba, hatuwezi bila wewe mfalme, hatuwezi jambo lolote usipotuwezesha mfalme mwema. Ndipoza tunanyenyekea miguuni mwako asubuhi ya leo tukikuabudu Bwana, tukisema unastahili mfalme mwema, unastahili mfalme, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Mtakatifu ni wewe Jehova Mungu, mtakatifu ni wewe usiyeshindwa mfalme. Tunajiunganisha Baba na wazee 24 mfalme, tukisema mtakatifu ni wewe Bwana. Tunajiunganisha mfalme na hata viumbe wanne Baba, tukisema mtakatifu ni wewe Bwana. Asante mfalme uishie milele Bwana. Wewe ni kimbilio letu mfalme mwema. Wewe ni tumaini letu Mungu wetu na Baba yetu. Ndipoza tunanyenyekea Bwana, tukisema wastahili mfalme. Asante Baba mwenye nguvu. Asante mfalme mtakatifu. Wewe ni Mungu mkuu Jehova. Uliumba mbingu na nchi kwa uweza wako Bwana. Uliumba vyote kwa uweza wako mfalme mwema. Tunakushukuru ni kwa sababu ya umbaji wako Bwana. Asante ni kwa maana hata sisi ni kazi ya mikono yako Bwana. Ulituumba tukuabudu Baba mfalme mwema. Na ndipoza tuko mbele yako tukikuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema Bwana unastahili mfalme. Hakuna mwingine kama wewe maishani mwetu Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, tunasongelea kwenye kiti chako cha enzi tukitubu dhambi zetu na makosa yetu asubuhi ya leo Bwana. Kwa hakika hatufai mbele zako Bwana. Tunaomba rehema zako mfalme uishie milele Bwana. Utusamehe dhambi na makosa yetu Bwana. Tumefanya maovu mbele zako Bwana. Tumefanya chukizo mbele zako Bwana. Tumekuasi Mungu wetu. Tunaomba utuone huruma sisi wana wako Bwana. Utusamehe Baba, ututakase na damu ya mwana kondoo. Damu yako iliyomwagika ina uweza wa kuosha dhambi zote Bwana. Damu ya Yesu ina nguvu ya kumaliza hata laana zote mfalme. Tunakutazamia wewe mwema wetu. Utusafishe, ututakase mfalme mwema. Tutakase, utusafishe asubuhi ya leo Bwana. Tunaomba kibali machoni pako asubuhi ya leo Bwana. Tunaomba kibali kwako mfalme uishie milele Bwana. Tunaomba Bwana ukatuwezeshe mfalme wa amani. Ni kwa maana hatuwezi bila wewe mfalme. Tuko usukani Bwana asubuhi ya leo Bwana. Tawala katika madhabahu yako mfalme uishie milele Bwana. Tunanena damu ya Yesu katika madhabahu haya mfalme mwema. Tunayatakasa madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo iliyo na nguvu. Ina nguvu ya kumaliza dhambi zote na laana zote mfalme. Tunainena Baba asubuhi ya leo Bwana. Damu yako ina nguvu na uweza wote mfalme. Damu yako tuitako Bwana inafanya makuu maishani mwetu Bwana. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Damu yako inaokoa, damu yako inakomboa Jehova. Damu yako ina nguvu na uweza wote mfalme wa amani. Nguvu na mamlaka zote ni zako ishie milele Bwana. Asante ni kwa sababu ya ukuu wako Bwana. Asante ni kwa sababu ya wema wako Mungu wetu. Mfalme mwema, tunatakasa kanisa lako na damu ya Yesu Kristo. Bwana ukanene makubwa mfalme asubuhi ya leo. Damu yako ikanene mazuri juu yetu mfalme mwema. Damu yako Bwana ikatutetea asubuhi ya leo mfalme mwema. Katika jina la Yesu Kristo, unaweza mfalme uishie milele Bwana. Tunajiachilia mikononi mwako Bwana, tukikuomba ya kwamba uende pamoja nasi siku ya leo. Baba, anza nasi mfalme katika ibada ya asubuhi ya leo Bwana. Ibada zote tunazikabidhi mikononi mwako Bwana. Nena nasi mfalme wa amani. Ni wewe tunayonea kiu asubuhi ya leo Bwana. Tunanjana kia neno lako mfalme mwema. Ndipoza tumekuja asubuhi ya leo ukaweze kutujaza mfalme wa amani. Ukatujaze Baba na neno lako mfalme wa milele. Ukanene na mioyo yetu asubuhi ya leo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, na waachilia wote mikononi mwako Bwana. Watumishi wako wako mikononi mwako Bwana. Hata na wote Bwana ambao wanajitayarisha kuingia katika hekalu lako mfalme. Tunaombea Bwana uwe pamoja na wanapo Baba anza safari Mungu wetu. Tunanena damu ya Yesu katika barabara zote mfalme ishie milele Bwana. Tunakemea roho wa ajali katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba uende pamoja na mfalme mwema.
katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, namwombea mtumishi wako Bishop John Gethire, ukamtie nguvu mpya siku ya leo anapojiandaa, Mungu wa Israeli. Ukaanze pamoja naye Bwana, ukamtakase na damu ya mwana kondoo mfalme. Tunamwombea nguvu mpya asubuhi ya leo Baba yetu na Mungu wetu. Tunamwombea ufunuo mpya siku ya leo katika jina la Yesu. Ni asante ni kwa maana ni wewe umemchagua Mungu wa rehema ili akaiendeshe kazi yako mfalme mwema. Mungu wangu na Baba yangu, kamtie nguvu, ukamjaze na roho wako mfalme uishie milele Bwana. Baba yetu, kampiganie vita zote za kila aina mfalme uishie milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, mipango yake yote ambayo ameipanga mfalme uishie milele Bwana, ni kwa ajili ya kazi yako. Hebu Bwana ukaitimilize Bwana, ni kwa sababu wewe ni Mungu mkuu Jehova. Hakuna jambo lililo gumu kwako, uishie milele Bwana. Mungu wangu na Baba yangu, naikabidhi mikononi mwako Theophilus TV mfalme mwema, hata na Mrata wa Gai TV tunaiweka mikononi mwako Bwana. Mungu wa Israeli, tunanena damu ya Yesu juu ya mitambo yote ishie milele Bwana. Tunakushukuru Bwana, ni kwa maana neno lako linaifikia dunia yote mfalme ishie milele Bwana. Tunaombea mitambo hii ukaimarishe Bwana, ukaikuze mfalme ishie milele Bwana. Hebu neno lako Bwana likawafikie wengi ambao wamefungwa mfalme ishie milele Bwana. Neno lako likafike dunia nzima kupitia kwa mtumishi wako ishie milele Bwana. Baba, ukawafungue wengi ambao wamefungwa ishie milele Bwana. Neno lako likawafungue wengi ambao wamefungwa ishie milele Bwana, ili wakakurudie Bwana Mungu wa majeshi katika jina la Yesu. Wacha wengi wakujue Baba kupitia mitambo hii mfalme ishie milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ukaitakase Bwana, ukaizidishie Baba, ikazidi kuwa Baba na ikazidi kuwa na ikaimarika katika jina la Yesu. Wewe ni mweza wa yote Bwana. Kila kitu ambacho kinahitajika ni kwa ajili ya kazi yako Bwana. Ni wewe mwenye vyombo vyote mfalme ishie milele Bwana. Utajiri wote ni wako Mungu ishie milele Baba yetu. Ni wewe tunakutazamia kwa kila jambo ishie milele Bwana. Baba, wafanyikazi wote wako mikononi mwako mfalme. Baba, tunaombea ukawape moyo wa mkunjufu Bwana katika kazi yako ishie milele Bwana. Peana Baba wafanyikazi ambao wana roho kuishie milele mfalme. Hata walio hapa Baba, tunaombea Baba nguvu mpya ishie milele Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Anza nasi Bwana siku ya leo, tunajiachilia mikononi mwako. Kwa kila jambo ni wewe Baba utatuongoza mfalme, ni kwa maana hatuwezi bila wewe Mwokozi. Ninaomba nikiamini Baba uko pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen, amen. Baba mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twanyiha mũno twĩ mbere yaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũroiga nĩ thengiũ tondũ wĩna mũbango mwega igũrũ ritũ Baba. Nĩ tũranyiha mũno tũkĩhera mehia maitũ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ nĩ tũkwĩhĩirie tũgĩciria tũkĩona na tũgĩthikĩrĩria. Jehova Ngai, turenda guthambio nĩ thakame ya Jesu Kristo wa Nazarethi ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharabai-inĩ ithe witũ. Nĩ twakĩnyiha mũno tũkĩrekereria guoko-inĩ gwaku Ngai. Twaiga mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria guoko-inĩ gwaku Baba. Tũraria hinya mwerũ na gĩkeno kĩerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi, arĩa makinyĩte mũico ambanĩrĩria nao Mwathani, tondũ maandĩko maroiga nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe mũico. Kĩambanĩrĩria nao rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ririkana mĩciĩ yao Mwathani, mĩciĩ ĩno yagagĩte Baba rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twamĩiga guoko-inĩ gwaku Ngai. Ingĩrĩra mĩciĩ ĩno Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaiga ciana citũ guoko-inĩ gwaku Ngai. Tũramarĩria thakame yaku na hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa magĩte thayũ nĩ tondũ wa ciana, twahoera ciana Mwathani, twaregana ciana ciao Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twaiga guoko-inĩ gwaku ithe witũ wa matu-inĩ. Twaregana na roho wa gĩkuũ
igoro ria muci uyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twaregana na mwana ũcio reciria kwĩita, nĩ twarega rũcinĩ rwa mũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ingĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũciĩ ũyũ Jehova, kũrĩ amwe mararigwo arĩa megwĩka nĩ tondũ wa mathirĩ. Jehova nĩ ũrĩhanagĩra mathirĩ, marĩhĩre mathirĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ingĩrĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũtirĩ ũkũmomorerwo nyũmba, ũratwĩrorera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ingĩrĩra Baba nĩ tondũ wĩ hinya, twaiga guoko-inĩ gwaku Ngai, tũkĩririkana Archbishop John Gĩthirĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twamũneana na kũrĩ we. Tũraria hinya waku igũrũ rĩake mathaa marĩa mothe ekũrũgama Ngai. Tũraria ũtugi waku Jehova, ciugo ciothe kwaria Mwathani reke ciumane na kũrĩ we. Jehova Ngai, we Ngai mũmbi, mũndũ wothe ũreharĩri gũka kĩgongona gĩkĩ, ona ũrĩa ũratũthikĩrĩria, tũraria mũtũrĩre mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaregana na ndwari na mĩrimũ, twaregana na maroho mogo na moragũri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa manyitĩtwo mĩgwate nĩ twamohora rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba, ingĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, twaiga Pastor Lucy guoko-inĩ gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twaria ũtugi waku na hinya waku, ona Pastor Wainaina twaria hinya waku na ũthingu waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona Pastor Margaret Baba, twaiga kĩgongona gĩgĩothe guoko-inĩ gwaku. Mũndũ wothe ũkũingĩra na mũrango ũrĩa, mũndũ wothe ũhingũrĩire TV yake, tũraria kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũraria gũcenjerio mũtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũcokeria ngatho, twehitha thakame-inĩ yaku. Nĩ thengiũ Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya ona twetĩkia. Amen. Amen. We mwega Jesu, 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 we mwega Jesu. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tũka mbere yaku tũgĩkwambararia, tũgĩkũnenehia rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Ngai witũ tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. We wĩ Ngai, no gũtũũra wĩ Ngai tene na tene. Nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro kĩa maũndũ mothe. Twagũtĩĩa rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, twakũnenehia mũno Ngai wa Isiraeli. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengiũ Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtũkinyithirie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani. Nĩ thengiũ Baba wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũtũrarĩtie na thayũ. Ngai witũ tikwagĩrĩra ona tikwĩrutanĩria, no nĩ tha ciaku. Ngai witũ amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci wothe Mwathani. Baba wa matu-inĩ, nĩ kũrĩ aingĩ mangĩendire kuona mũthenya ũyũ Ngai, no Baba wa matu-inĩ matinawona. Ti ũrĩa tũrĩagĩrĩru mbere yaku Ngai wa Isiraeli, no nĩ tha ciaku. Ngai witũ amũkĩra ngumo, amũkĩra ũgoci wothe Mwathani. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuoka
twoka twĩ mbere yaku Ngai wa Isiraeli twahoya mwathi witũ ũtũrekera mahĩtia maitũ na magaganu maitũ mothe o marĩa mothe tũngĩkorwo tũkwĩhĩtia mũthingu nĩma nĩ tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie Ngai witũ tũgĩciria Ngai nĩ tũngĩkorwo tũkwĩhĩtie mwathani tũkĩona na maitho maya maitũ Ngai witũ nĩ tũngĩkorwo mwathani tũkwĩhĩtie tũgĩkorwo tũkinyĩte kũndũ tũgũtagĩrĩire Ngai twahoya kũrekerwo mehia nĩwe Ngai wa Isiraeli tũrekere mehia na makwaria maũndũ matagĩrĩire oi Ngai witũ twahoya gũtherio nĩwe Ngai wa Isiraeli twahera twĩ mbere yaku Ngai twahera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai wa Isiraeli ĩtĩkĩra gũtũthambia na thakame ya Jesu Kristo nĩ tondũ nĩ thakame ĩna hinya na ĩna ũhoti mũingĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo na rĩu mahinda-inĩ maya twĩ haha mbere yaku Ngai wa Isiraeli twahoya gũtongorio nĩwe Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru mwathani nĩ twarega gũtongorio nĩ meciria maitũ Ngai no twahoya Roho waku Mũtheru atuĩke wa gũtũdirect mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ Ngai kĩhoti Ngai twahoya Ngai witũ tuĩke kĩambĩrĩria gitũ kĩega mwathani no tuĩke gĩtagatĩ mwathani no tuĩke kĩrĩkĩrĩro kĩega mũthamaki Ngai wa Isiraeli mahinda-inĩ maya Ngai wakwa ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophila njatha-inĩ na thakame ya Jesu Kristo Jehova Ngai wa Isiraeli reke gĩtuĩke gĩa gwĩtĩkĩrĩka Ngai wakwa twagĩthiũrũrũkĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Ngai witũ na mwathi witũ mĩguĩ yothe ĩngĩkorwo ĩkĩirio kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩyo twahũndũra na njĩra mũgwanja thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Jehova Ngai wa Isiraeli nĩ twakũhoya mwathani ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai twahoya gũtongorio nĩwe Ngai wa Isiraeli nĩ twarega gwĩtongoria mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha twahoya Roho waku Mũtheru mwathani atuĩke wa kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Ngai atuĩke wa gũtuĩka gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩrĩro gitũ kĩega mũthamaki nĩ wega baba wa matu-inĩ nĩ twakũhoya nĩ tũiguaga Ngai nĩ wega baba witũ nĩ tondũ nĩ tũiguaga mwathani twahoya nĩ tondũ wa cirikari othe megũka thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai o kũrĩa marĩ Ngai wa Isiraeli twamũhoera thayũ wa Kristo mwathani twametĩria ũgitĩri wa thakame ya Jesu Kristo Ngai wakwa na mwathi wakwa ũrĩa wothe ũkũingĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mwathani akĩingĩra mwathani akuĩte mĩrigo yake Ngai wakwa rĩ twahoya Ngai wakwa ũgĩtuĩka wa kũmĩaũra mwathani thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo oi Jehova iguĩra ndungata ciaku tha Ngai wa Isiraeli arĩa mangĩkorwo mateng'eretio Ngai wakwa magĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai rĩ baba wa matu-inĩ ũtuĩke wa kũmũha kĩhũmũko Ngai thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo twagũtĩa twakũnehenia mũthamaki ũihũrĩtwo nĩ tha nĩ tondũ nĩ ũgũkorwo hamwe na ithuĩ mwathani Ngai wakwa nĩ ndakũha nĩ tondũ wa Bishop John Gĩthirĩ Ngai twamũneana moko-inĩ maku mega Ngai wakwa cũthĩrĩria nĩ mũthĩnjĩri ũrĩa mwathani Ngai wakwa tũthĩnjagĩra Ngai twamũthiũrũrũkĩria na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru Ngai wakwa thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo Ngai wakwa na mwathi witũ agĩũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai mĩtego yothe ĩngĩkorwo ĩtegetwo barabara mwathani Ngai witũ nĩyo twategũrania rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo nĩ wega Ngai wakwa nĩ tondũ nĩ ũkũmwĩka maũndũ mega Ngai naguo ngumo na ũgooci ciaku baba na irogũcokerera na rĩu baba wa matu-inĩ nĩ twetiganĩrio hau harĩ we Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkie ona twacokia ngatho Amen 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 Ikereria igũrũ Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigana ndũgatũtige watongoririe Musa na gĩtugĩ kĩa mwaki
Ngai witũ na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Ona ũhoti waku mũthamaki Jehova nĩ wega nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa maũndũ mothe Ngai. Nĩ thengio nĩ gũkorwo mũthamaki Jehova ũtũgitĩrĩte ũtukũ mũgima Jehova, tũgĩgakinya haha tũkinyĩte mũthamaki tũgĩgũcogoca ona gũkwambararia Ngai. Nĩ wega nĩ hinya na ũhoti waku mũthamaki Jehova, ti kwagĩrĩra kana gwĩka wega kĩgongona gĩtheru Ngai wakwa, hĩndĩ nĩ tha ciaku mũthamaki igatuĩka cia gũtũkinyĩrĩra Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũringĩra kĩama gĩaku na mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ Jehova, nĩ thengio nĩ kũgitĩra ona bamĩrĩ citũ cirĩ kũrĩa irĩ mũthamaki Jehova, na bararoti ona ũgoco nĩ tondũ wĩ mũthingu wĩ mũigua tha. Nĩ wagĩrĩire Jehova nĩ kũgocwo mahinda marĩ mothe, nĩ wagĩrĩire nĩ gũtũgĩrio kĩgongona gĩtheru, na nĩ wagĩrĩire Jehova. Bararoti ona ũgoco nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona gĩtheru. Ithaa na ndagĩka ĩno mũthamaki Jehova Ngai wakwa, na inamĩrĩria maitho makwa mbere yaku ngĩkũhoya mũthamaki Jehova, no ũndũ wa ndungata yaku John gĩthire mũthamaki Jehova, na nĩgetha mũthamaki Jehova tondũ nĩwe wanengereirie mũro ũyũ wa wĩra mũthamaki akũruti wĩra Jehova, gũtuĩkage wa kũmũheaga hinya mahinda marĩ mothe Ngai, gũtuĩkage wa kũmũhotanagĩra mbara ciothe kĩgongona gĩtheru Jehova. Onake mũthamaki Jehova nĩ akũhoyaga na nĩgetha ũkamũhotithagia Ngai wakwa, ndagĩkũhoya mũthamaki ũmuonekanagĩre mahinda marĩ mothe Jehova, mũiguagĩre tha mũthamaki mahinda marĩ mothe Ngai wakwa, ũmũnyitage guoko agĩthiĩ na agĩcoka mũthamaki Jehova, ona rĩrĩa araruta wĩra waku mũthamaki Jehova mũheage hinya Ngai wakwa. Mathaa marĩa mothe mũthamaki atuĩkaga wa kũrũgama mũthamaki akĩhunjia kiugo gĩaku Ngai wakwa, ona kũheana ndũmĩrĩri yaku na gũtungata na ũtungata wa njĩra ciothe Ngai rĩ, ndagũthaitha mũheage hinya mũthamaki Jehova, kuma magũrũ moko mũthamaki mwĩrĩ wothe mũthamaki Jehova, mũhotanagĩre mbara ciothe kĩgongona gĩtheru, no ũndũ wĩ hinya wĩ kĩhoti na wĩ mwĩhokeku. Ndirĩ Ngai ũhana tawe na gũtikagĩa Jehova, we nĩwe wĩthuragĩra arĩa mũthamaki Jehova marĩ gũtungataga, we nĩwe ũmarũgamagia Ngai wakwa, na we nĩwe mahotanagĩra no kamaũrĩra mbara ciothe Ngai. Bararoti ona ũgoco nĩ tondũ wĩ mũthingu wĩ mũigua tha na nĩ wagĩrĩire nĩ ũndũ wake Jehova. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa arĩa marĩkĩtie kwamũrwo nĩwe kĩgongona gĩtheru me rungu rwake Ngai wakwa, o kũrĩa marĩkĩtie gũtũmwo kũndũ gũtiganĩte makanitha-inĩ ma Theophilus Jehova njire, ngĩkũhoya mũthamaki ũtuĩke wa kũmahotanĩra mbara ciothe Jehova, no mone nĩ maritũhĩrwo kana hihi makeyũria ciũria nyingĩ mekwambĩrĩria kũmegwĩka atĩa Ngai wakwa. Hĩndĩ Jehova wĩ thĩinĩ wao Jehova rĩ, nĩ ũtuĩkaga mũthamaki Jehova wa kũmonekanĩra na kũmahe njĩra Jehova. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmaheaga ũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai wakwa, mahotanagĩre mbara ciothe mũthamaki Jehova no monekanagĩre, no ũndũ wa hinya na ũhoti waku mũthamaki Jehova nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire. Nĩ thengio mũthamaki Jehova nĩ ũndũ wa gũtũma mamũrĩke arĩ we na gwĩtĩkĩrĩka Jehova, ona gũthiĩ kũrĩa mathire Jehova, na nĩgetha mahunjie kiugo gĩaku, na nĩgetha kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũhonokia andũ aku Ngai, gĩtuĩke gĩa kũruta mũthamaki andũ aku marima-inĩ ma nduma Jehova, ona cioho-inĩ nyingĩ iria mohetwo nĩ ngoma Jehova njire, monekanagĩre mũthamaki Jehova no maiguagĩre tha, reke matuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mũthamaki Jehova, methikagĩrĩirwo nĩ andũ aku mũthamaki, na nĩgetha andũ aku makahota gũthiĩ thabarĩ ĩno ya matu-inĩ Jehova njire. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ tha nyingĩ wĩ kĩhoti, marathime no meke maũndũ mega, twamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo mũthamaki Jehova, o ĩrĩa ĩrĩ hinya na ũhoti kĩgongona gĩtheru, ũkĩmahotithia gũthiĩ na mbere na gũtungata, ũkĩmahotithia gũthiĩ na mbere mũthamaki na kũhunjia kiugo gĩaku, ũkĩmahotithia gũthiĩ na mbere ona kũheana ũtaarani ũrĩa umanĩte na kũrĩ we Ngai. Marathime no meke maũndũ mega na ũmonekanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku. Ndakĩhoya mũthamaki Jehova ithaa na ndagĩka ĩno Ngai, kwĩna arwaru marwarĩte mũthamaki, ona angĩ marwarĩte na makahona Jehova,
kuhitukira kigongona gaikige muthamaki Jehova mahoya ma ndungata yaku muthamaki akwihokete na agakwirigirira ati tiwe uraruta wira no niwe muthamaki wi thiini wake ni thengio nundu wa aria marikitie kuhonera thiini wa kigongona giki Ngai ona aria meroragira kigongona githeru Jehova thiini wa TV ona aria muthamaki Jehova Ngai wakwa makoragwo muthamaki Jehova matekuhota gukinya guku Ngai wakwa ni thengio nundu wa kumahonia muthamaki Jehova kumeka maundu mega na kumatuga na utugi munene Ngai ni tondu gutire kindu kiega ta mundu gukorwo ari na ugima wa mwiri ni wega ni tha ciaku nyingi no hoti waku muthamaki Jehova na wale matahonete muthamaki Jehova na kuhe atori uturaga muoyo umahe kirigiro na mwihoko wa atiriri ni mekuhona muthamaki Jehova ni tondu guoko gwaku kwa iguru ria muthamaki Ngai wakwa mahonie wĩretha na ũmonekanĩre ũmeke maũndũ mega na maũtugi kĩgongona gĩtheru na nĩketha moye ibandĩ ciao metware na nĩketha magoce rĩtwa rĩaku na rĩa mbarare Ngai nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku maũndũ macio mothe muthamaki Jehova ũhonio muthamaki Jehova mũndũ akahoerwo na akahona Jehova agagwĩtĩkia na akahona kĩgongona gĩtheru wĩira ũcio nĩ ũtũmaga arutĩra mũndũ ũngĩ Jehova njire nake mũndũ ũcio akagĩa na hinya wa kũmenya kwĩ Ngai matu-inĩ ũhoyagwo na akahona uhoya bona ageka ni wega ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku tutiganirie Jehova wi hamwe na ithuĩ uthie na mbere na gukorwo ri hamwe na ithuĩ atumia ya kumahe inya Jehova atumia ya kumahotanira kigongona githeru thie na mbere na kumahe inya Jehova thie na mbere na kumahotanira thie na mbere na kumeka maundu mega mahe wendo muingi muthamaki wa gugutungata ona aria makometi iheo ciao thiini wa ite ici kigongona githeru Jehova ri na kuhoya utuike wa guciarahura na niketha utungatwo na njira nene Jehova na niketha andu aku maume ukombo-ini wa ndaimono ni wega ni tondu wi Ngai mwega na ni wa Ngai mwihokeku gutire Ngai uhana tawe na gutikagia Jehova no kunyiha tu twanyiha mbere yaku no ndu wa ciama no moriru iria utwikeire ni thengio Ngai ni thengio kigongona githeru Jehova ndaririkana pastor Lucy muthamaki Jehova ona mapasta maria twina muthini wa giikaro giki muthamaki Jehova ni thengio ni kumarathima ni kumamura kumonekanira na kumeka maundu mega guko kwena iho nyingi muno muthamaki Jehova itiganite ciuka wa gucirathima Jehova tuika wa guciambararia tuika wa gucihotanira tuika wa kweheria guoya muthamaki Jehova aniketha rĩtwa rĩaku rĩthamake rĩambarario na rĩtĩo nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mwihokeku pastor Lucio mũrathime Jehova ndungata yaku ya mũndũ wa Ngai wakwa mũrathime muthamaki Jehova mwĩke maũndũ mega mũheage hinya muthamaki Jehova mũhotithagie mahinda marĩ mothe Ngai wakwa mũheragĩrie mĩhĩnga yothe Jehova mitego yothe handa imono kamweheragĩria no mũheage hinya kĩgongona gĩtheru wendo mwingi wa gukwenda na gugutungata Jehova ategutara nĩ kũ kana nĩ kũ kĩgongona gĩtheru mbona tugikorwo nĩ utungata waku aratungata na nĩ kiugo gĩaku arahunjia Jehova nĩ thengio nĩ ũndũ wake Ngai ona ũkĩrathima ciana ciake na mũciĩ wake mabataro make mothe nĩ moko-inĩ maku Ngai ũtuĩkage wa kũmũiganĩria Jehova muonekanagire mahinda marĩ mothe Ngai no muhotanagire bara ciothe Jehova twamuiga mbere yaku Ngai wakwa na twamurigiciria na hinya na goti wa thakame ya Jesu Kristo onake bishop githire Jehova ithana ndagĩka ĩno onake nĩ twamurigiciria no hoti waku Jehova na thakame ya Jesu Kristo monekanagire muthamaki Jehova no mahotanagire bara ciothe Ngai nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku twetiganĩrie harĩ wo muthamaki Jehova tukimenyaga nĩ wĩigua na nĩ ũgwĩka na nĩ ũkũhingia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 Ngai tuwe moko maitũ na igũrũ Ngai wĩ igũrũ na ithuĩ twĩ gũkũ thĩ tũgwĩtaga baba ũgatwĩtĩka tũgwĩtaga ũgatũthikĩrĩria tũkũhoyaga ũgatũigua Mwathani ũhingagia tu tondũ ũrĩa tũrĩega Mwathani ũhingagia nĩ tha ciaku mũthĩnjĩri rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku nĩ itheru kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩtwa rĩaku rĩ hinya kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩ ũhoti kĩgongona kĩa ma ona tukirigweta ni koinaina toinainaga muthĩnjĩri ni tondu wa ũmbi ũrĩa ũtũmbĩte naguo kĩgongona kĩa ma
rĩtwa rĩaku rĩtibatiĩ kũgwetwo nĩ ithuĩ kĩgongona. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya kĩgongona. Rĩtwa rĩaku rĩ ũhoti kĩgongona. Rĩtwa rĩaku nĩ inene kĩgongona. Nĩkĩo tuohete moko maitũ na igũrũ tũkĩmaroria na kũrĩa ũrĩa wa mũthingu. Wewe Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Wewe hinya na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũrĩ ũhoti na gũtirĩ ũhoti ũngĩ. Nĩ wega nĩ ũguo tũtuĩte mũthĩnjĩri mwega. Nĩ wega nĩ ũguo tũkinyĩtie Ngai wakwa. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ gũtũtua a wĩra waku. Nĩ wega nĩ gũtũtua a rũũru rwaku. Nĩ wega nĩ gũtũtua a gũthaithi. Nĩ wega nĩ gũtũtua kũrutĩri wĩra. Nĩ wega nĩ gũtũthura hawa. Nĩ wega nĩ gũtũtua amwe aku Ngai wa ngai ciothe. Ũrwambarara na ũrotũgĩra. Ũroneneha na ũrokumio. Wewe Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Hinya waku ũkĩrĩte wago. Hinya waku ũkĩrĩte waragũri. Hinya waku nĩ mũtheru. Hinya waku nĩ mũnene. Hinya waku nĩ wa magegania. Nĩ waragia Ngai wa ngai ciothe. Na nĩ watwarĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ ũtuoneire gĩtũkũri nĩgetha ũriũrane na maroho maitũ matigatonye irima. Thengiũ nĩ gũkũũri gĩaku Ngai. Marĩa waigire no makahinga. Ũrĩa waigire no ũgakinya. Wĩ Ngai ndohana mũndũ. Wĩ kĩhoti mũtheru wa Jakubu. Wĩ mũtheru na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ twakwambararia. Nĩ twagũtĩĩa. Tondũ na mĩrango no ũkũhingũra. Ngai wa ngai ciothe. Ĩrĩa naremawa no ũkũhingũra wĩ Ngai. Ithe tiwe watwĩra atĩ nĩ ũtuoneire gĩtũkũri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gĩkũri gĩa ũthĩnjĩri waku ithe ndũrĩ nakĩo moko-inĩ. Oi Ngai wa ngai ciothe. Nĩ twakwambararia tondũ wĩra ũndũ ũrutaga nĩ ũrĩa mũndũ arenda. Ũrutaga ũrĩa ũkwenda. Ũrathimaga ũrĩa ũkwenda. Ũcayaga kũrĩa wenda. Wĩkaga ũrĩa wendaga. Wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Ndũroraga ithiithi. Wĩkaga ũrĩa wagĩrĩire. Mawega mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai wa ngai ciothe. Igũrũ rĩa ũkũũri waku wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nyiĩte mũno hawa ndĩ mbere-inĩ yaku Ngai. Ngĩgweta rĩtwa rĩa ndungata yaku Bishop John Gĩthire baba. Ndiganĩte Ngai. Ndiganĩte wa. Ndiganĩte Mũrungu. Kũmwambararia na kũrĩ we. Ndiganĩte kũgweta rĩtwa rĩake na kũrĩ wewa. No we nĩwe ũkinyĩtie ũũ. Nĩwe ũtuĩte o Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Ngĩambararia ũthĩnjĩri wake na kũrĩ we. Awa mũthingu mwene hinya na mwene hoti. Ndarora wamũri ũrĩa wamwamũrire naguo. Wamwamũrire gocithagia rĩtwa rĩaku. Wamwamũrire orage andũ aingĩ Ngai. Wamwamũrire aingĩ moimage nduma-inĩ moke ũtheri-inĩ Ngai wakwa. Wamwamũrire kĩgongona kĩama nĩgetha arĩa me njĩra ya irima matigithũkanio na irima baba. Mwĩke maũndũ ma ũtugi. Mwĩke maũndũ mega. Nĩ ndagũthaitha Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu nĩrĩo ihoya ndungata yaku ya mũndũ-wa-nja ĩrakũhoya. Ĩragũthaitha wĩ igũrũ rĩa gatatũ. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũthĩnjĩri.
cwakũrũ baba arĩa magweta rĩtwa rĩake ihoya-inĩ mwathi wakwa twanyitanĩra na aguka arĩa magweta rĩtwa rĩake ihoya-inĩ Ngai wa ngai ciothe wewe hinya wewe hatiawa wewe wa mũthamaki wewe wa mũthingu wewe wa mũtheru Yomona maretwa kegakona kiama moya liumagalera leo ana yodoke leo ana liwa barati emoko makana kole na moya kegakona kiama Wemoyakeku mahinda-inĩ mothe mũrathime Ngai ihoya hoerwo nĩ arĩa marerorera ona arĩa marĩ nyũmba-inĩ yaku kĩrathimo kĩu awaĩ ndagũthaitha ngagũthaitha rĩngĩ ona tondũ Ngai nĩwenaga mahinda matatũ ona ni no ndĩrahoya ihinda Ngai wakwa ya kĩrathimo kĩrĩa thĩrĩrio wĩtĩkĩre kĩmũkinyĩre tu tondũ wĩ Ngai wĩ mwega na wĩ mũtheru baba waigĩrĩire cianda igũrũ ciake wĩra mũritũ hawa kĩgongona kĩama waũigĩrĩire ũkĩmenyaga wenda gũtoria ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria na ithuĩ baba ũringithĩtie hinya waku tũtirĩrĩra wĩra ona tũnyitĩrĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ tũiyũrie na hinya na ũhoti baba tũtũre tũtirĩrĩire wĩra ũyũ ona ngorwo nĩ mũritũ mwathani ona ngorwo wĩna hinya mwathani tũnyite moko nĩ tũgũthiĩ tũnyite guoko nĩ tũgũthiĩ tũtirĩrĩra wĩra ũyũ baba nginya harĩa ũkwenda mũthĩnjĩri mwega ahoyo na ciugo thuranĩre hawa nĩ ndungata ciaku cia andũ-a-nja ona cia arũme mwathani wakwa twĩranire nĩ mahoya ma ngwatanĩro nĩ twambararia rĩtwa rĩaku ona nĩ twarĩneneihia tondũ nĩ waigua mahoya thengio nĩ kũigua mahoya thengio nĩ gũthikĩrĩria mahoya nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho o kĩrĩa mũndũ erirĩirie rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ kĩrĩa gweta mbere-inĩ yaku awa mũthingu kĩgongona kĩama we nduonagio njĩra nĩ mũndũ ndwethagwo na kũrĩa ngũgera awaĩ wĩkaga ũrĩa wendaga ũrathimaga kũrĩa wendaga no roguo ũrerire Musa ĩka ũrĩa ũkwenda igũrũ rĩa ũmwe wothe woete moko make na igũrũ awaĩ ndũkareke guoko gũkũ gũcoke thĩ ũtheri ũrohingia mabataro ũrohingia merirĩria tondũ wĩ Ngai we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ marĩa mateciragio nĩ mũndũ maandĩko maratwĩrire wega ti maũndũ matarĩ monwo na maũndũ matarĩ maiguo nĩ mawĩigĩire andũ aku kĩgongona kĩa matu-inĩ twetiganĩria mbere-inĩ yaku twetiganĩria na kũrĩ we nĩ kũmenya nĩ ũkũigua nĩ kũmenya nĩ ũkũhingia ona marĩa tũtanakũhoya no tũĩ no ũkũigua no tũĩ no ũkũhingia tondũ wa wega waku arĩa makinyĩte mũico magĩcokia moko thĩ kĩagĩkorwo nĩ kĩambĩrĩria arĩa matarĩ wĩrĩgĩrĩro mahe wĩrĩgĩrĩro arĩa matarĩ hinya mahe hinya nĩ tondũ wĩ Ngai twetiganĩria kũrĩ we kũrĩithio hawa nĩwe mwathi wakwa kũgitĩrwo hawa nĩwe mwathi wakwa kũmenyererwo hawa nĩwe mwathi wakwa
ona gũtwarwo na njĩra iria ciagĩrĩire hawa imoko-inĩ maku, twetiganĩria na kũrĩ we. Mwathani wakwa na Ngai wakwa, kũrĩ maũndũ mangĩ Baba makoragwo thiri-inĩ ona matahotaga kwĩranĩka Ngai, no we no ũmoĩ, nĩ ũmathikagĩrĩria na nĩ ũmoĩ, na no ũramona ona mawaĩ. Gĩkũri kĩa mũingĩrĩra Ngai, gĩkũri kĩrĩa warekia Mwathi wakwa, ingĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra waku, ingĩrĩra nĩ tondũ wa ũmwe. Reke maũndũ maikare wega, reke maũndũ maikare ũrĩa magĩrĩire, nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua-tha, mũtugi na mũhoreri, mwĩnyihia wĩkaga maũndũ motugi, ũtũmaga Ngai wakwa woyagwo na manoka hoywo na roho, ũtũmaga kĩgongona kĩama ngoro nyingĩ ikwĩrirĩrie na ikwende, ũtũmaga mũthĩnjĩri mwega mĩtũrĩre cenjie na ĩgarũrũke, nĩ tondũ wĩ Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twenyihie moko-inĩ maku, tweneana mbere-inĩ ciaku, twetiganĩria na kũrĩ we, wĩke ũrĩa ũngĩona wagĩrĩire wa kwagĩrĩria wĩra waku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Arĩa makũrĩragĩra Jehova Ngai marĩ ngurunga-inĩ na irĩma-inĩ Baba, ona arĩa marĩ nyũmba-inĩ yaku, ndũkanareke maithori maya makanyuo nĩ rũkũngũ kĩgongona, ndũkanareke maithori maya matuĩke matũ kĩgongona. Tirĩrĩra wĩra waku wĩ mwĩhokeku Ngai, tirĩrĩra wĩra waku wĩ mũtheru Ngai, tirĩrĩra wĩra waku makĩria ma ũrĩa Ngai mũndũ angĩũtirĩrĩra Jehova. Twagũcokeria ngatho ona twakwĩnyihĩria Mwathani, twoiga wĩ mũtheru, bũrũri-inĩ witũ wĩ mũtheru, kanitha-inĩ waku wĩ mũtheru, mĩciĩ-inĩ itũ wĩ mũtheru, maroho-inĩ maitũ wĩ mũtheru, mĩĩrĩ-inĩ itũ wĩ mũtheru, maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru, ũruti-inĩ wa magongona wĩ mũtheru, kĩhunjia-inĩ wĩ mũtheru, mathaithana-inĩ wĩ mũtheru, maũndũ-inĩ mothe wĩ mũtheru. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na hinya ũngĩ ta waku Mũrungu. We nowe tu mũtheru, we nowe tu mũthingu, we nowe tu wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe, tondũ wĩ mwĩhokeku. Ũriĩraga andũ aku Ngai, ũmarĩĩranaga Ngai wa ngai ciothe, ũkamatigithũkania na ndirũ, ũgatigithũkania andũ atuku na nditi, ũgatigithũkania andũ aku na maũru, ũgatigithũkania andũ aku na maũndũ mothe ma gũikĩrio ona gũtindĩkĩrĩrio. Gũtirĩ ũngĩ tawe, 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 gũtirĩ ũngĩ tawe. We nowe wiki tu, we nowe ũtũkinyĩtie haha, we nowe ũtũtharĩte mogwati-inĩ, we nowe ũtũrũgamĩtie, nowe warĩrĩirie bamĩrĩ citũ, nowe warĩrĩirie kanitha waku, nowe warĩrĩirie anabii aku, nowe warĩrĩirie ndungata ciaku. Mũthingu, tuongerera hinya mwerũ wa gũgũtũũrĩra, tuongerera hinya mwerũ wa gũgũthiagĩra, tuongerera hinya mwerũ wa kũruta wĩra waku, tuongerera hinya mwerũ wa gũgũtungatĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twakwambararia, ona nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nowe wiki tu, ũkumagio nĩ araika, ũkumagio nĩ ciũmbe iria inya i muoyo, ona athuri arĩa 24 matũroraga thũmbĩ ciao makiugaga nowe mũtheru, ona ithuĩ tũroiga nowe
kanitha-inĩ wa Theophilus kĩgongona-inĩ gĩaku tũroiga nowe mũtheru, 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 tũroiga nowe mũtheru, tũiguĩre tho tũkinyĩrĩrie wega waku, ũtugi waku, ũhoti waku, ũnene waku, ũmenyo waku, ũguũrio waku, ũtonga waku, maũndũ mothe mega maku Ngai makinyĩrĩrie ndungata ciaku awa mũthingu, Jehova Rama, Jehova Nisi, Jehova Ngai, kĩrĩa gĩanatoria wĩra waku wage gũthiĩ na mbere, Ngai wa ngai ciothe, hena hinya mwerũ tũhote gũtoria kĩrĩa kĩana gĩtainya, nĩ tondũ Ngai, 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 tondũ Ngai, tondũ Ngai, eja maũru mothe, eja marua mothe, aragania maũru mothe, aragania Ngai wakwa, aragania Ngai wa ngai ciothe, maũru mothe marĩa marathererio kũrĩ ndungata ciaku marũgamie werũ, tondũ Ngai ũrambereirie wĩra thĩinĩ wa ngoro cia etĩkia aku, na nowe ũraũrĩkia, Ngai wa ngai ciothe, wambagia wĩra na ũgoka kũrĩkia, tondũ wĩ mwĩhokeku, reke wĩhokeku waku ndũgatũtige ũtheri, reke hinya waku ndũgatũtige ũtheri, ira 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 hallelujah, Ngai wa ngai ciothe, hinya waku ũhoti waku wa mũthingu ũyũ ũtetiragia nĩ itũũra, Ngai wa ngai ciothe, ndũgatũtige ũtheri, ndũgatũtige ũtheri, ndũgatũtige ũtheri, tũgarũrĩre mĩtũũrĩre, nĩ twagũthaitha, nĩ twagũthaitha, tũgarũrĩre hawa, tondũ gũtirĩ nongĩ tiga we Mwathi, gĩkũri kĩrĩa wonera o mũndũ, Ngai wa ngai ciothe, reke ũgĩthondekere njĩra gĩkinyĩrĩre o mũndũ, ũyũ nĩ wĩra waku, ũyũ nĩ wĩra waku, ũyũ nĩ wĩra waku, ũyũ nĩ wĩra waku Ngai, ũyũ nĩ wĩra waku Baba, twetiganĩria mothe moko-inĩ maku, hitha mahoya macio thakame-inĩ ya Jesu
tũhingĩrie ha mũndũ kũringana na merirĩria marĩa erirĩirie, tondũ Ngai nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, ona nĩ twagũthathaiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho. Haleluya. Ndungata cia Ngai, ndogo yatogerera maitho nĩ mũrire. Ndungata cia Ngai, rekei tũkĩre nĩgetha tũteithũrane mbara ĩrĩa ĩneneheire bũrũri witũ. Haleluya. Mĩciĩ itũ ona mĩtũrĩre itũ. Ngai amũrathime mũno nĩ tondũ wa wega wake na hinya wake. Thengio nĩ ũnyitanĩri ũcio wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church. Thengio nĩ gũthikĩrĩria mahoya ma nyũmba ya Ngai. Thengio nĩ gũkorwo twĩ hamwe. Ndungata cia Ngai arĩa mũrĩ thĩinĩ wa kanitha, Ngai amũrathime, amũhingĩrie merirĩria ma ngoro, amwĩke maũndũ mega na motugi. Ona inyuĩ mwĩna na hau nja, Ngai amwĩke maũndũ mega na motugi. Nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ tũrute indo citũ iria Ngai atũhotithĩtie nacio. Ndungata cia Ngai nĩ twĩranaga, ona no tũĩ o ũrĩa maĩ marauma mũno mwĩrĩ noguo mabataraga gũcokio. Koguo kĩrĩa ũkũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai nakĩo nĩ kĩranyita itemi, nĩ tondũ tũmaĩ tũrĩa tũkũnyua tũkuma harĩ we. Ũnyitĩrĩri ũcio ũraima harĩ we. Koguo Ngai akũrathime. Tũgĩkĩrĩrwo namba citũ iria tũkũruta mĩhothi itũ nacio. Heana kĩrĩa Ngai akũhotithĩtie, ũheane na wendo na ũheane ũkenete arĩa tũrĩ thĩinĩ wa kanitha. Ithandũkũ rĩrĩ o mbere-inĩ yaku. Koguo Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo ici iraharĩrĩrio nĩ ndungata ciaku. Mararuta na wendo nĩgetha magũtungate Mwathani. Marĩ kũnene Baba witũ Jehova, nawe no ũramatuga marĩ kũnene. Rathima indo ici Jehova Ngai, ũmaciarithĩrie maita igana kwa igana, nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere kĩgongona kĩama. Mahotanĩre ũmakũmĩre cianangi maũndũ-inĩ mao mothe. Mũthamaki wa thamaki, kĩrĩa maruta kĩmaragĩrĩrie kuma rĩu nginya Jesũ agĩre kanitha. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru ndahoya ndacokia ngatho. Indo ciaku nĩ nyamũkĩre na ngatho. Mũrata wa Ngai i moko-inĩ mega. Ngai akũrathime. Na twĩna ndungata cia Ngai tuma nacio rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, megwete marĩtwa mao tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amarĩtwa njĩtagwo Alice Rũgũrũ. Ndĩ mũhonoku, nĩ nyendete Kristo wa Ngai nĩ kũhonokia na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa Ngai kũhotithia na kũmenyerera na kũgitĩra na ũgitĩri mũnene. Na nĩkĩo ndĩraraha mawĩko make na gũkena nĩ ũndũ wake, nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ mega na manene. Ũguo marĩtwa makwa njĩtagwo Priscilla wa Njũgũna. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Nawe ũrerorera thĩinĩ wa TV, ũngĩkorwo no ũhote gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no ũke, na ndũkũra, ũgũka wega no kinye, na nĩketha tũthaithe Ngai tũrĩ hamwe. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Nani njĩtagwo Pastor Ann, ndungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndungataga njendete Jesũ, ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani. Na wĩ karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Karibu tena. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Nihonokete rũcinĩ rwega. Njĩtagwo Margaret Kariuki. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngatua matua mega na marũmu ma kũmũthingata we wiki, nĩ tondũ nowe wiki mwene hinya wothe na mwene ũhoti. Ngai amũrathime. Amen. Ngai amũrathime mũno. Eroreri aitũ twĩna andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, athuri makinyire tene, atumia nginya ciana makinyire tene, no tondũ wa kwĩrirĩria Ngai na kwenda Ngai. Koguo Ngai amarathime mũno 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 makĩria, na inyuĩ amũrathime mũno makĩria, na ningetwo mũtungatĩri Lucy Njoki na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ngenyihia mũno ngĩkũririkania wĩtĩre mũrata mahoya ma mweri 3 mweri wa 10 marĩa magakorwo Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ, marĩa magatongorio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Mĩrango itũ ya nyũmba ya Ngai ĩhingũragwo oro mũthenya. Karibu sana. Thursday nĩ gũkoragwo na ngwatanĩro, Friday nĩ gũkoragwo na mahoya ma athuri. Thikũ ici ingĩ ciothe wenda kũmathia Ngai, karibu sana. Na nyũmba ya Ngai nĩ gũkoragwo na andũ mangĩgũteithĩrĩria ũrĩa ũrenda. Koguo karibuni sana. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Mũtireke tũkinyie hau ndungata cia Ngai, tũthiĩ na mbere na ũndũ ũcio ũngĩ. Tũcemanie mũthenya wa Sunday kwenda-inĩ kwa Ngai mathaa o ta macio. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara ĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime